kia kuhonoka ri roho wa Ngai ni anjukire na njire mwenene muno nigetha kioneki giki kireho ni Ngai na kirugame koguo ni ndageragia mundu maita maingi ni ndatura kanitha-ini kwihinga kurara kanitha-ini ngithaitha Ngai tu riu maundu maria maracokire kunjuka thutha-ini kindu ta miaka 2 uguo irathirire uguo kiundu kiu nugu kiambiririe kunyita na ndambiririe kuigua mutwe na guku nyunjuri ugiaka na mwaki na kuriagwo ni mutwe kaingi na kuigua ta nguruga mutwe tondu riko nginya nyumba ndimenyaga ni kindekaga ni kura na ciana ciageria kungania ngamera tigana inani ndaiguithika nyume na kuria ni nderwo ndirathi ndiui na ni utuku riu gukioka gukia ri tiguo nguingira kirabu nigetha gukire ndi kirabu o getha tu ndigirire mutunguo o njunge hanini riu ningi ndagika teyo ngabuthuka ningi ngambia thabari nyone kana ni ngucoka nyumba ni ngucoka ona ni kura ngura tondu ngwetho ni ciana ndihithite hau niho riu ndambiririe kuona maundu ni mathuka na nyumba ni yahinganio ciana ni ciahurunjuka ngita ucio munini ngimira koguo ngugutwara Thika athomagira makiria boarding ndona ndaremwo ni kuriha cukuru ri na ndirenda mwana no uyu weke atia githomo kiurire tondu angi ni mathomete ona ukorwo ti biu riu ndageragia tu uria mwana nake githomo giake gitagwika atia gitekura ngimwire koguo ngutware Thika uthii witwe kirimu na ndukamahithe mere nyurona mamu wanyu ndari sana mamenyera meguguteithia at least ureke githomo ona muthi mwana ucio koragwo ku Thika na Ngai agiteithia magituika msamaria mwega magicenjia mwana ucio boarding na makigira indo ciake na makimutwara Thika Garrison nikuo mwana ucio athomagira na thaa ici arathire form 4 riu nake uri ungienda dijera tikunyitwa ario miethe-ini mwiritu nake na mucio wake neguo ni waharagana tuikara uguo gutiri ungiteithia uria ungi riu nie njikaraga uguo muturire ucio ona gutiri ui ngoragwo ku na gutiri ui njikaraga atia riu ndaikarire muturire uyu tu wa kwirigwo ngirigwo ni atia ngukinya ha ni cotton icio ndathi ndendia bata tu ni nyone gatheri ga 50 gatheri ga 50 ndagorire kiria gatheri kinyanya ndagorire kiria gatheri ka 50 kau niko ni ndona kindu kia mbere ga mbere gatheri kau ka 50 na ni kwirigiriria kunene muno tondu njohi ni akingiririe mwiri ngiremwo ni kuria ngiremwo ni atia uguo kinya riu muthia no hindire kinyanya rokire ndirera Ngai ndeithia angikorwo no niyo njira yakwa yonekana ndorori habu nie ndoya moko na iguru reke ndwaru niwetikira biu thie tu ngathondekwo horere meciria nigetha mieri 3 igikinya ri Ngai ni ukorwo heanite wikaro wakwa niguo Ngai ni ukorwo acoketie kindu na kingi giakwa maundu mothe ni ni mekugacira tondu kino kio gikeno gakwa ni rihoya riakwa na makiria ndimutungatire niwendete gutungatira Ngai muno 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 na nguo yaku ya bishop rio gutire kindu kieheru wacingire kuri nyumba ya hingwo indo ciothe ciahingiririo kuu cirio nyumba wari na thiri munene wa nyumba urari munene tondu kuma kimwana kianyitwo ri tondu nikio ndatigire nyumba ri thiri uroko uraingiha irakinya 20,000 na ndarigagire na mbeca ri gwike amandathiaga ona ko ciaku cia nyumba ciothe gutire kindu kieheru no 20,000 tuitumite indo ciothe nginya kara na ki ciothe uguo angiremwo 20,000 ni akuhingurira nyumba ni akuhingura nigetha indo icio cia kigongona irutwo tondu riu ri ni ngugicokerera Ngai na ndirarega no mathaga ndikiri namo no na mari kuu so ni ndahoya tu Ngai na andu a wendi mwega
marugame tu nani tu tondu ndu warugama nani rucio Ngai ahotaga guka kurathimo nawe na njira yaku tu ihinguke tondu kwaria ma ungigwe gikaya karango bitu maneno me ungigwe gikaya ungigwe mundu auga mbu mwitike tu tondu riu ni haria ndirakinyite ni ndirakinyite handu riu ndakinya handu ndirute muoyo kana thie ndiikie rui undu ucio ukinye muthia tondu riu ugeririe ni kuremire imezindikana ni ndakinyite muthia wakwa haria heragwo muthia ni tigane kinyanya kwaria ma ni ndiura kungiri na nini arokire kuhonokia muoyo uyu tu Bishop pesa nä ikuoneka na nä njå nä gå twarwo riha na kinyanya rä u nä hä ndä twä na 50,000 twä na 50,000 koguo tå tigä tie 290 290 290 nä cio citigarä te koguo aratakwa we å ratå ma kä ndå tå ma namba-inä ya 0724 518 845 Stephen Jau namba ĩyo nĩ ya kinyanya ĩyo nĩyo tũratũmĩra nĩgetha arĩhe kũrĩa Beyond All Love kũrĩa Naikuru aikare kũu mĩeri 3 aheo ndawa arorwo wega na tũĩ mũtumia ũyũ tũkĩmũgĩra kũu tũkamũgĩra mũtungatĩri rĩu mwega ena thũmbĩ acokerere mũtũrĩre wake wana hau kabere nyũmba ĩyo nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ kinyanya no tũgũthiĩ tũrĩhe nĩgetha indo ciake ihingũrĩrwo kiria gikuo kiiguo wega akiuma kuria agakora indo ciake nguo ciaku ugacikoragwo kinyanya amen uraigua kiria kiu kiahingiriirio nyumba tuguthii Ngai atuteithie injinia wa kinyanya ni ugutuonia handu haria tukuiga indo ciake cithie cirutwo cigwo kuu gwaku ukiuma kuria no kanyumba tugetha tondu tikwenda ugacoka itura riu unyarire itura riu andu makuonete wi muriu itura riu andu makuonete ukiraga ta maratathi ndungitikia Ngai tiri ugacoka na irio atakwa okiria mundu enakio ni tutigitie 290 okiria wi nakio tuma namba-ini ya 0724 518 845 Stephen Jau 0724 518 845 my brother kwana atia utri na oru riu mutumia uyu Bishop umwe atia we ndimwe ta mutungatiri wakwa kana mami wakwa akiroho ni ajui kuma ndi mwana munini around class 3 ndi munini muno nginyagia thaa ici na hindi ria maundu maya mokire kumira ni no ndirona tondu ni mami witu nake they are so close nginya thaa ici ati okay nyumba itu twonageria kumuteithia is that tutiri na that effort tutiri no hoti munene wa gwika uguo tondu na last year January ri ni ndahurirwo thimu after kuona social media apostitwo group-ini ya Juja ati ni anyitwo ngetha uria ekuma na akiuma ndio ndirikana rutawira wa kuruga ndugaga ndari wira na nyuki uguo ndiari hakuhi ni andu ndethire nigetha aume ndio ngimenya this is now a chance ngiona ndai a chance inginyoneka ningota kumuteithia I tried no atugetirira mokire makemurigiciria ri they had another aim tondu ni ndiari na that much effort ndagiria gucokaniriria andu andu aria ndethire uria twarikanire gutire mundu wahingirie riu nona aikaraga kwene ndangihotire guikara kuu na maundu nyingi magicoka magithuka ringi from that ciana ciake nacio nitukoretwo tukiginya kwa ngigeria uria kumateithia hanini riria maga kindu mahurira ni ndiratumaga ona kurugama nao ona mwanake wake araturite gwitu uyu ranyititwo raikaraga gwitu nikuokite kuona kuheo ikaro tondu ndakiri na kundu aikara nyumba ni hinge na ndari wira nyoka kunyitwo hindi ona wira niguo anyitirwo na maundu makihana uguo makihanire so Bishop niti mugeni harini and even yesterday to nini ndapostire ndiciragia we no urahurire iceo nino ndapostire oro cio
on my Facebook nigetha nginya Kinyanya ambie gutagwo ndiciragia ni ukublo to ndanagirio na gupost ona before no gutiri undu wa happen but Ngai ira arahuthira that opportunity I think irari time ya Ngai nigetha Bishop ahote kurugama ringi riu niyo Kinyanya aragitagirwo nake aragipost na uhoro urakihunja and we thank God for this far because I can see now a sign of a new sign ya Bishop na mutorire mweru mutorire-ini wake ndire kire gatumire gituma ngoro na burden yake ri anarugama nanie ahinde mehingire mwaka umwe na nuthu ni undu wakwa mehingaga thikũ ithatu o wiki for 1 year and a half for my transformation tondu he maundu ndekorete thiini wamo ma kurehererwo ni undu wa family hindi ndakorirwo ndanyitirwo kia hinya ni my uncle ngikora into that kind of a depression and trauma kithomo yakwa gigitharara ngiura na muturire wakwa kiharagana kundu ndorire nginya ngithie Tanzania mehingire mwaka umwe na nuthu and just because of that sacrifice ngigua I cannot even be able to leave her emathina-ini macio mothe yet ni andeithirie even if I don't have that effort I'm still struggling myself with life ngugeria o uria ingihota and you can say niguo muthenya uria Ngai agibangite thutha wa miaka yothe akinyaririka ndageragia kumwetha ngathi ngamwona ona ngirahurire thimu njire ndumire igana ria mutu I could do that because niarugamite na ni before ona tha ici I'm gonna make sure I stand with her until the last moment etondo niarugamire na ni yes thank you muno andu aya tondu ni marakwirorera ri weta munjia waku na we ni umwe ihinda inene na ithu ni witukite kuikirira tu nigetha Ngai ateithie tuone mbeca atwarwo rehab ugenda kumera ati ingenda kumera mamunyitirire because ni njui kuri andu me ngoro njega na gutiri mundu utaterethaga karango gutiri mundu utangikora in a situation that you didn't expect ndu ni mekoraga thiini wa maundu so andu matige ku judge na andu matige negativity metekire tuteithie Bishop athie rehab because you never know about tomorrow ro ukorwo ni Ngai uramuthondekagira wira tondu gutiri ndangĩgĩthi kuhunjiria andu merete Ngai ni akora mundu kuma njohi-ini depression-ini na ndogereire gacira kau so ni agakorwo akimenya ni ma Ngai ni arutaga mundu njohi-ini Ngai ni arutaga mundu depression-ini na maundu macio mothe so I would urge them metikire kumu support na kira yothe mundu enakio nigetha tuone mbia iria turenda na nigetha umuthi arare rehab kuria na kanitha hindi ukore na andu aingi Fio? Yeah? Nare rocio othe ni mundu ndirona uragwetwo story-ini ya Bishop no we mwetu gweta karana ni woyo Reverend John wa Ngeruru ndirenda umenye kanitha ucio uraigua ni kanitha uma na andu aingi muno wathia nginya crusade na macini cio ite kanitha no mundu uria urugamaga nawe nginya muico no umwe Ngai arogikuhe mundu ucio umwe utagagikurekia ta mwanake uyu ukamwitagwo Henry Karanja ta imagine Henry Karanja ri no we mundu uria uturaga iguaga atiriri uyu mutumia ni arugamire na ni hindi ria ndabataraga uyu ni muhunjia wakwa ona kuhana atia Ngai arokurathima amen riu ri Kinyanya ri ni ndiramenya andu ni marauga maundu maingi maica ni spiritual na ni ma ni spiritual ni ndiramenya ona kuri andu amena Kristo tondu ni waingi thiku ici maretwo antichrist acio muturagia tuhoyaga Ngai uri kucio ati Ngai ko hari mundu ranyandikiire ira Ngai wanyu ri ni kuona ataronaga Bishop ni aranyaririka muria muthoge biu muthoge muno muthoge biu na kira kitakaragia ni ati marumaga Ngai witu ni tutirumaga shaitani wao shaitani wothe arokio kiuria ona mutire mundu utwiraga shaitani ni arahitirie no Ngai witu ni mumumenaga no ni kwenda kumwira undu umwe so meswi na mwiri tukata libetu amashari na thakame na we na mwiri na thakame ona betini mwikitaga interview ni atukite interview tu na Bishop turere wow kuria chacha ona we no ugerio ndrega atiriri provided we na mwiri na thakame ona no wiki atia no ugerio waje we waragerio na njohi we no ugerio na maundu maritu tiga gutindo gitwitira guku we no ugerio na kiundu kiritu andu maringaga kunjuragio muno tondu wina tubiro thiku cio kwathukire muno ri riu arajira athi kuria kunyua ri aya maramwenderia ri maramwikira haria akihunjia tukanona
makamugira haria kigoca mbere vile ngemuragia atiriri na we ndubatie guku nona yani urahurwo na maundu maria waneka konio wahana ũũ no muthi wahana ũũ no ni ndamwira Ngai ndekite uguo na mahitia arenda kuonia andu no wikore handu okumbe ona we iguru no haruruke ugwe koguo ndukananyururie mundu na ni ndahoya Ngai atiriri Kinyani tondu Ngai ni arinda niguo ona andu mangiumia ngoro maiguru matikunyitirira bishop Ngai ndagatutige ndagitutiga mwathani ndagitutiga na gitonga kiria giaku kia build love all love tuguthaithe kiria gikuoneka niguo maya Ngai mauyu gathi mwena wathu na bithi mwena wathu tondu ni njui mutumia mwega etagwo atia ndukireka tamutagwo Virginia tondu ni mutumia mwega ndaguthaitha ndugathi mwena wathu marute kana mare kuruta maya Ngai tuere mutumia uyu Ngai aroturio tungata ucio na nina tondu ni ndihagia na ni ngumutangathira tu nditangatha were uyu ona ni kuka kuonania gwaku tu ni tu na ndukundiha kindu niguo na ni kumupostira onani na ndakandihe kindu niguo no atuoere mutumia uyu ateithike turuga ngake na atia hindi ria ngathi nyoneti unoga nditucia ina guku kwa muthenya ungi ndiracemania na kairitu karia getagwo atia karia watu wale getagwo uci ndari gitu hikane niriku na ngano to ni MC akiricogotha toni ni na ndegenye ngiona agitinda arorete ucio na ukire thina mwiki muno uci akiruta fujo muno kuria tiriri mwariku no gukorwo no ri ugoka gucogotha bishop takona kare wa wangware ona ndungituma kindu no kurumana na gutinda ugituruma ndamuria atiriri tondu ria na ngubia no tungateri ya bishop arana ka makeup arana tutune ndamuria Ngai aguka amwikire double acirika Ngai aguka gukuhe acirika ega tondu tungata nduthiraga wahana mbeu ndakwira atiriri ndakwira na ngari ngiona accident nditagwo mugote etagwo ngari na matugane funde gwitha haria no ni kugura ritio hanini we ndweterere ino iragiukira aratako tatu maikiria mundu enakio kuri 0724 518 845 hindi iria wahunjagia ni kamuhari kare kwendete muno bishop ndendete thaburi yenda guguthomera yo tuhunjirie hanini nigetha andu bamenye atiriri no twina muturire wambagiriria oha wendete thaburi cigana ndendete thaburi na mutume kindu ndendete thaburi ibuku ria thama ndirarendete muno thama cigana twambiririe hau ha thama no ririkana kamuhari umburiria thama riri thama ithano tuhunjirio hani muhari wa kaigana twambiririe mwa twambiririe imwe tu haha Musa na Haruni ni ndona ni uhoro Musa na Haruni magegethie kuri muthamaki wa Misiri makimwira atiri mwathani Ngai wa Israeli ekuga uu atiri reke andu akwa mathie nigetha makagie na thiguku ya kungumia werũ-inĩ amen andu mathie Aisiraeli marekwo mathie o toguo Ngai ararekire nyume nduma-inĩ amen ndekwo thie ngakũngũĩria ũhoro ũyũ wa Ngai amina no muthamaki akiuria atiri mwathani no ati niguo ndimuthikiririe na njikirire andu akwa Israeli njitikirie andu akwa Israeli mathie mwathani ucio ni ndimui na ndingimwitikiria andu a Israeli na ndingwitikiria andu a Israeli mathie hau kuhunjiria riu ri uthamaki uyu uranyitete migwate ri ndungiretikirire nyume tondu tamburite Ngai ndutamburite Ngai ni kuri maroragia Ngai ucio ni uriku o toguo maroria atiriri ni Ngai uriku ucio uramurekereirie utaramuteithia amen no iguru ria maundu mothe ri kiugo kingi kiugaga atiriri
Ngai nĩ akũrire Aisiraeli either Satan ende kana dende koguo Ngai no egũgũkũra wega na ndĩmũkũre. Amen. Amina. Ndĩmũkũre nĩ ũthamaki ũrĩa ũranyitĩte mĩgwate na ũkanyitĩta ciana mĩgwate na ũkaherithia mwana wakwa. Koguo maũndũ ma mothe rĩ mararĩ ma Firaũni. Nĩ Firaũni. Amen. Oh my God. Ũrĩa aroria mwathani ũyũ no kwa sababu kuna wao watu hawatambui huyo Mungu. Ona mationaga ũnene wa Ngai, ona matingĩona Ngai agĩka, no niĩ ndĩna wĩira atĩ ũmũthĩ ndi kĩrabu. Amen. Amen. Ona kumakania karangu rĩ ira rĩ hau turamũrutĩte arĩ mũhingĩre mwanake ũranjĩtĩire rĩ ona ndaposti aranjia one gũkũ ndanjia kũria kũrĩa rĩ one gũkũ araingĩrwo kanyũmba ke hau mwendia ndarenda tũingĩre tũrĩka inyuĩ mwaingĩra gũkũ nĩ mũkũrina wĩra ũrĩkũ ũyũ kozoria nĩ kĩnyanya ndakaingĩra gũkũ rĩa kũrina kĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ we tũtirenda acio me kũu ĩ hingũrĩra Sara. Ũcio nĩ mũthamaki wa Misiri. Ũcio ndangĩtĩkĩria mũthamaki wa Misiri nĩ waigua twathomero atĩrĩrĩ haha mũthamaki wa Misiri ndendaga andũ mathiĩ ona nĩ aramakithĩtie ona thaa ici ta makareka ĩgĩkwĩre nĩ ũkoraga mũndũ akuĩte andũ nĩ marahũtha na wendo o ndarĩ ho na nĩ maramenya mũndũ ũcio ndagatũgia rĩ tũgia nĩ athiĩ no wĩ haha he mũndũ wĩna mbeca na arauga niĩ ndingĩruta ciakwa he mũndũ wĩna mbeca ciake na serious wati ũmwe andũ mena indo ciaku Ona ndahũrire thimũ ira tiga kũrakara karakare nĩ megũtũma andũ mena mbeca ciaku okay nĩguo kũgũra gatirĩ karangu nona tũiga ũguo mwanake aikarĩte njera mĩeri 6 o mũthenya ũcio mũrango ũcio arahingũrirwo nake mwanake wake kũrakoretwo na mũsamaria mwema nake arahingũrĩrwo ararĩaga ira thaa 8 cia ũtukũ akiuga atĩ mami nĩ aima njera-inĩ ya njohi na nĩ ndaima njera ĩrĩa ndaigĩrĩirwo mĩeri igana mĩeri 3 araumire ira gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku kĩerũ. Amen. Na ndĩrakwĩra atĩrĩ tarĩu nĩ hĩndĩ matũmĩte 57,000 na tũrabatara 40. Niĩ kwenda kũmwĩra ũũ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mũtumia ũyũ mũtumia mũtũrĩre wake no ũgũcenjia tu mwathani Ngai witũ ndũrĩ watũconora mwathani andũ arĩa metagĩrĩra tũconoke Ngai witũ ndũkana tũconorere mũkawa ta ũyũ mũnene ũyũ mwathani ndũngĩruta Mombatha ndarengĩũka njoke mwathani ũnjonorere gũkũ kamo gacenjia mũtũrĩre wa ũyũ tuĩ wika no hena kũrũhia karangu Ngai arĩa maugaga atĩ ona mũngĩruta niĩ ndikũruta mbeca nĩgetha andũ acio matikarĩe Ngai ahoya acio matigatũme matigatũme Ngai magirie biũ magirie arĩa meciragia nĩ kĩnyanya ũkũrĩa kana karangu acio Ngai ndũkareke matũme no arĩa Ngai ũkũreka matũme arĩa maraigua atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa Sara nĩ ũgũcenjia atĩ no rĩrĩ no arĩteithĩka agũteithĩka na mũico hoere yarĩ life ingĩ no tũkaingĩra aya no makauga congratulations Jesus ndakwĩra atĩrĩrĩ ahũria mbica na gũ screen record nĩ ma screen record ũmũthĩ oh my God tũtirehũra kĩndũ no nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ũyũ nĩ agũteithia nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ndareconorithia maguta make mũtumani rĩ nĩ egũtũmana 340 nĩ ikuoneka na maũndũ maingĩ na Ngai agũcokeria kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na kwanja korwo wĩ mũtungatĩri maya Ngai ma na korwo wĩ ndungata kwanja mũndũ wothe wĩrĩtwa twĩrage andũ aitũ we angĩkorwo nĩ ũyũ nĩ andũ 5 wĩkagĩrĩra moko maita maingĩ ũkerathĩra maũndũ mega tondũ akũrathĩri moru Pastor Michael Macharia nĩ waingĩ andũ arĩa metagĩrĩra ũguema ya Ngai makorwo wamenya njuga andũ akĩnduria waga gũkoma nĩkĩ ĩgũkoma rĩ ngome na nĩguo mũnyenjeire marima katarĩ kĩririkanagia andũ ũtukũ gatagatĩ nĩ wega gũkĩra ũkehoera no kera Ngai rĩu reke wendi waku wĩkĩke ũnjũragia atĩ njũkagĩra kuga in the middle of the night nĩkĩ nĩtakiugaga in the middle of the day mũkĩrĩ busy mũthenya andũ aya makĩrĩ busy mũthenya me busy ũtukũ nĩreke ndĩmaririkanie atĩ ũkĩgeria gũikia mũguĩ nani ndĩoni ona nĩ marĩkũ mariga atĩ karai mwakĩtie matawa
no ndo tũrapromise nĩ atiriri ati Ngai ũrĩa wakwamũrire rĩ nĩ arekete mĩthenya yaku ya kũherithĩka ya gũkomera metha ta ici cia kĩrabu gũgakĩa ndagũkomera hĩndĩ ingĩ ithire Jesus name ũyũ ndegũkomera hĩndĩ ingĩ metha ya kĩrabu ndegũkomera hĩndĩ in Jesus name ũyũ ndegũkomera metha ya kĩrabu rĩngĩ na ndĩrakwĩra tũgwĩtĩkia Ngai kinyanya mĩeri ĩyo ĩtatũ tũgakorwo tũmwetheire kanyũmba akiuma kũrĩa agoka tũmũtware gwake tondũ Ngai witũ nĩ ekaga amen twatige 2,000 tũhingie 60,000 namba ya thimũ nĩ 0724